Thank you so much. Hĩndĩ ya ũngania wa mawoni harĩ mũbango wa thirikari wa mĩaka 5 kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũnene wa watho Justin Muturi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa maiga ma goro Elijah Mwangi, na mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wachira Gĩthanda, nĩguo mũingĩ ũtaũkwo mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo. Kũringana na PS Elijah Mwangi, thirikari ĩrongorie gwĩkĩra sekta-inĩ 5 ya ũrĩmi ĩgĩkĩrwo makĩria gũtigĩra mũingĩ na makĩria arĩmi nĩ magunĩka kuma kũrĩ mũbango ũheani wa bataraitha ya raithi hamwe na kũgacĩrithia magetha ma arĩmi. Ũngĩrora value chain iria ingĩ ciĩ gũkũ, ũhoro wa mũcere, ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani, nĩcio tũrarora nĩgetha twaria ũhoro wa agriculture tukeyũria gũkũ iratũteithia atĩa, na tũgakĩrwo tũngĩhota kuongerera productivity ona kĩndũ kĩrĩa tũgwĩkĩra mĩhuko no gĩkũingĩha. Mũnene wa watho Justin Muturi akiuga arĩ mũbango ũyũ thirikari nĩ ĩharĩirie kũng'ethanĩra na mathĩna mothe mangĩyumĩria na ihinda nĩ rĩu gũthundũra mawatho merũ kũringana na mawoni marĩa Akenya mekũheana. Mawatho mothe maumanaga na andũ. Koguo ũrĩa andũ maiguithanĩirie gũkũ Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ guothe, kũigua kwĩna watho ũrenda gũthondekwo mwerũ kana wĩho ũkwenda gũcenjio, nĩtũgũthiĩ na mbere gũcenjia kũringana na mawoni na mapendekezo ma mwananchi kuma honge ciothe. Mũnini wa gavana Wachira Gĩthanda akiuga thirikari nene nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyitana thirikari ya kaunti ya Kirinyaga harĩ tabarĩ ya gwakwo gwa ceceni ya iganda mwena wa Thagana, tabarĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩguna arĩmi na njĩra nene kuona magetha mao matirĩũragĩra mĩgũnda-inĩ. Rĩu industrial park icio nĩ kũrehe investors nĩ ũndũ wa value addition, no tũrateithĩka mũno arĩmi aitũ na mawĩra direct na indirect nĩ kũheana mawĩra na nĩ tũthiĩte na mbere mũno mũbango-inĩ ũcio. Minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Jacqueline Njogu akiuga kuma na ũgacĩru wa sekta ya ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno kũrĩ na bata mũnene wa kuongerera gĩkĩro kĩa indo iria arĩmi marendia, na ũguo kaunti ya Kirinyaga ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti 5 iria irĩ na iganda iria ithondekaga indo cia kwendio na nja wa bũrũri, na tabarĩ ya waki wa ceceni ya iganda nĩ yambĩrĩirie. Our pipes are in progress. We are expecting the first phase to be completed in October this financial year, and we have already started the process of onboarding investors in that industrial parks. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.